Songo, and you're hanging out with Joy from Nairobi TV. Joy from Nairobi TV. Tuko hapa ndani ya Nairobi TIV. Na niko hapa na Joy mwenyewe, guys. Subscribe to this amazing channel. Channel tuku. Hey, Bwana asifiwe, hallelujah. Mwathani arogocwo. Ni njitagwo Shirwa GP na ni thengio muno. Ni tondu wa gwikoro twikinyitie Sunday Ngai no munene. Na umuthi andu ingi ni maurire thimu muno makinjiraga angi makanjira we kira we ndukarie angi he ni kurathio na tondu nani ni ndi opinion na ndi mundu ri tondu gukoro ndi Shirwa GP ti kuga ndire mundu ati riu tondu ndi Shirwa GP ndabati gukomenti handu kana ndabati kuga undu na tondu ndi mundu ri reke heane view yona ni uria ndirona uhoro uyu wa Jeremy na Bayo na Mutara na Aini othe wa Jumura tondu bara iguka bara ni oka na no nginya ikirwo uria gugibatie na undu uria othe tureka tubatie tu gwetha thayu thiini wa undu uyu okoro bao ni ana post na arandika uria arandikire ni reke ru guhe view yakwa we uraruma na hau tana boruma ne wambe uthikiriria ucokio ruma ni uria wothe ukwenda wamba wathikiriria uhoro wa Kikulacho kikonguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Kikulacho kikonguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Daina nigetha message ino ikinyire muini tokiro kwaria gutiraki mukinyira ndona nyine ni muraiguire nyina wa Betty akiuga ni hari na pressure atamenyire kuria yauma atume gibandi giake Kenya. Just a few days because igana kana mieri igana atana twika wa kuhuruka. Mundurume ucio ndaraikaraga nyumba ya Betty ni akoretwo mata mieri 3 na documents ciakire kwa Betty. Ti brother ya Betty kana family ya Betty yaneanire documents isio. The brother to Betty Bayo is on record akira muini ucio ati hindi yo Betty yahuruka muthenya ucio thibitari-ini ati tondu documents ni cikwendekana cia Betty atume ndereba wake muci athie cigire amwire don't worry I have that arranged. Koguo muini uyu wagirire documents cia Betty na gibandi kia Betty nigetha mundurume uyu utaraikaraga guku akorwo ne hota ku access documents cia Betty. Tafadhali hurira family ya Betty umanengere documents gibandi kia mamu wao, documents cia mwana wao ona ihenya uria kungihotekeka a Kenya matanajia gwitia documents icio. Tafadhali ni wiyuwe hatire fata wa gutinda ukirwo was this premeditated nikio hari na pressure ya gwitia Betty gwitia mamu wao gibandi tondu indo ciothe Betty andikaga mamu wao aria makoragwo kuria gwa tunes na royalties tarorani kana ritwa ria Betty ni ricenjie rigekirwo mundu ungi na documents ciaumire ko na ni thayu. Family ya Betty Bayo ni rikitie kwandikira ODPP marwa through wakiri wao makienda closure ya gikuo kia mwana wao. Lirikana mwana wao matiaheirwo any official report kiria kia mureire no kwirwo merirwo mwana wanyu utari na history record ya murimo ati akuane leukemia matari na official documentation kana diagnosis ni maugite matingekira mwana wao gukorwo ni athikirio uguo. Nie nawe ni tuwe family ni ya sidelineirwo ona mahureirwo mwana wao arikitie kuhuruka most of them. Koguo family ni yandikite marwa ko DPP tukuhoya Ngai ati kihoto na uhoro wa ma no theri wa gikuo kia Betty Bayo ni ukumira tondu muririkane mikoreo yothe ni ya tutam na tukuhopu thirikari de kuingirira investigations cia gikuo kia Betty Bayo igi protect mikoreo yothe ya tutam acio-ini yothe ithu turenda tukumenya uhoro wa ma na tafadhali uhoro uyu wathie thuru wathie wega andu matirioragagwo oro uguo without explanation. This is not just for Betty Bayo but for mundu wothe we muoyo thiini wa bururi uyu tondu watho wagirwo protect mundu wothe na muhoe ati thirikari ino de go protect mikoreo yothe ni undu wa tutam
na nĩ thayũ. Ngai ũrĩa ũtũũraga, Ngai ũrĩa wa maithe maitũ, ũrĩa wa ma, atũme ũtheri na ũhoro wa ma na kĩhoto kĩonekane. Ũguo noguo tu tũrenda, na nĩ thayũ.